Mwini wa nyimbo cia gutwara andu matuini wigatu ugwitwo Ciro wa GP uria niwe utongoretie hari aini aria nyimbo ciao ciroreirwo muno YouTube-ini ni yumiritie na gutariria ndeto cia kieha kinene cia kuguoyohia na kumakania ona cingituma mundu ainaine aciciria ciigie uria anyururagio ni andu ni kwaga kugia mwana miaka kenda e kihiko-ini na riria agiire tumahatha kamwe kahuruka andu o acio makiuga ati ahoyaga devil worshipper na ati ona mwana ucio ati amwendirie kwa mucukani ngahika ndaga mwana miaka kenda ngai nyaheire twins no kamwe gakihuruka riu mundu akihurira thimu o hindi ndina ruo ruo mwana akwa thibitari nake uyu ungi emocari akinjira atiriri ngwendaga undeithie unjire kuria urendirie mwana umwe ni adie ndina twitwire haha gutiri mundu utangikwirwo o ta uria muini mundu akuagirwo mundu wa kawaida ona muini mundu no aruzi mwana ati hoyaga ngoma na ciigie kana ni ekugia mwana ungi Ciro aratigire andu na thimo ya kuga ati ihinda riri ndari no ndagite we uraki ugaga uguo tinda ukinjira gia kangi ngumiriri na kiugo kiugaga atiriri ndiri no ndiagire riu tutinamenya kana ni ekugia kana ca Ciro nake ri ngiribotera ceceni ya mucenene ko kuma hathini wa YouTube ngikuria na gitio tuke wa gusubscribe gushare na gucomment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutumirira thini wa TikTok na Facebook mucenene ko niye njitagwo mucenene kiwigatu.